Wito mwana hinya wothe na ningĩ wĩno nĩkwĩtia twĩtĩkie njĩra yaku ũrĩa mũici witũ nĩrũmĩrĩre mũrũa makwa citũ ona mehia macio tũgĩkĩra maũndũ rĩu tũgĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka tũgĩte marĩa twagĩrĩirwo gwĩka na ngoro citũ itinarĩka rwari no rĩrĩ mothe tũiguĩre tha ithuĩ ia nyamarĩ kaingĩra tũranĩria nao nyamarĩ tũcukĩkũrĩwe otarĩria mwana witũ na ningĩ nĩ witũ wĩra mũno tondũ wake tũkĩra gũtũma ndĩruta tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu twĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Isomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũrango ũcio wa 20 wambĩrĩrie kamũhari kau ka mbere. Jeremia 20 kamũhari kau ka mbere tuthiĩ na mbere. Na rĩrĩ Pashuri mũrũ wa Imeri ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova nĩaiguire Jeremia akĩratha mohoro macio. Nake Pashuri akĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii akĩmuohererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ rĩa Benjamin o kĩu kĩa nyũmba ya Jehova. Gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Pashuri ohorithia Jeremia ndungu icio, Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pashuri no nĩ Magori Misabibu. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohia we mwene ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagũa moragĩtwo nĩ thũ ciao o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon, nake amarindũre amatwarithie Babylon marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Na ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ ona indo ciothe iria cionekaga kuo ona indo ciakuo ciothe iria cia goro gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda rĩ, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao nacio itahe icitware Babylon. We nawe Pashuri mwĩna andũ othe arĩa mũtũũraga gwaku mũciĩ nĩmũkarindũrwo, nawe mũtwarwo ũkinyio Babylon, na kũu nĩkuo ũgakuĩra na no kuo ũgathikwo we mwene ona arata aku o ta ũrĩa arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucirie na niĩ ngĩcukĩrĩrĩka ũkĩngĩria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo na andũ othe makangenerera, amu rĩrĩa rĩothe ngwaria
no kuguthukaga ngauga ũũ, ũhoro ũrĩa wĩ wakuo no wa ũhinya wa ndahano, nĩ gũkorwo nduĩtwo kĩmene nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova, na ngatinda ngĩthekererwo, na ingiuga atĩ ndikamũgweta ona kana njoke kwaria ngĩmũgwetaga rĩtwa rĩake-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ gũgũikara ta kwĩ mwaki ũkũmĩcina, na tarĩ mwaki ũkũhingĩrĩrio mahĩndĩ-inĩ makwa niĩ, na ndĩmũnogie nĩ gũkirĩrĩria ona ngaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambio kĩa andũ aingĩ, na rĩu itua nda rĩkouma na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tuoyaine nao, acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario, maikuga atĩrĩ, nĩ ũkaninĩrwo, ona ithuĩ tũmũcukanĩrĩre, na hihi nĩ ekũheneka, tũmũhote, twĩrĩhĩrie harĩ we. No rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe naniĩ, atuĩke ta njamba ya kũmakania, na tondũ ũcio andũ arĩa manyariraga nĩ kũhingwo makahĩngithio na matikahotana, nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno, nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩa ma ũũgĩ, na matũire magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kwariganĩra ona rĩ. No rĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, we ũtuĩragia andũ arĩa athĩku, na ũkũruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro-inĩ, ta reke nyone kwĩrĩhĩria kũrĩa ũkwĩrĩhĩria harĩo, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Inĩrai Jehova, gathai Jehova, nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie mũndũ ũrĩa mũkĩa, akamũruta guoko-inĩ kwa ekinaĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Baranine 285.
ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona kuma Aefeso mũrango wa 6 kwambĩrĩria kamũhari ka 10 nginya ka 17. Aefeso 6 kwambĩrĩria kamũhari ka 10 nginya 17. Na nĩ ngũthoma. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa ũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei, mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩria ũhoro wa ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho, na ruo nĩ ũhoro wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tu. Ya muthenya wa umuthi ni muthenya wa kiumia wa mbere wa hindi ĩrĩa ĩtagwo ya thaumu. Mwathani we ũtarire kĩndũ matukũ 40 mĩthenya na ũtukũ nĩ ũndũ witũ, tuheaga waku nĩguo twathe ngoro citũ, nĩgetha mĩĩrĩ itũ igue roho waku ĩnyihĩtie, na tũrũmagĩrĩre hingo ciothe ũtaarani waku ũrĩa wagĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthingu na macio matheru kũna, nĩgetha ũtĩo na ũgocwo we ũtũũraga na ũthamaka hamwe na ithe witũ na roho mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ.
praise and worship. Nafasi hii ni yenu, praise and worship, ili tuweze kuwa na nafasi ya praise. Mwathani agoshwo. Turugame na magoro maitu tugoshe Jehova. Erocio origainie nake nĩ kĩrathimo gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩre na gĩthũngũ, give me some space to praise the Lord. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, nĩwe warĩ na Hagari werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, eliterire ndũcagũrai, akorwo nĩ mbari tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, Firaũni akinyĩra Isiraeli, Jehova wonanirie ũhoti waku, ũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, na warĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe, atharire andũ atatũ mwaki-inĩ, na ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi, Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, na ũrĩa ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe, atharire andũ atatũ mwaki-inĩ, na ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩwatũmũrire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, ndagerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, ndagerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua, nĩwatũmũrire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo, gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia rĩothe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũre
Diario makwete goro Marashoria maitho mamone Mwihoko wao ni odudokete Wajomorire mwatoka-ine Mwatoka wari kondo wero-ine Tiare mae kana keruru Wafoke gilianie ngakwera kuo Reuriganirwo ni mathina Otoria mae mathereraga Na rĩrĩa ũkomete ũkahuroka Ũtukũ harĩwe no ta kĩroko Reuriganĩrwo nĩ mathĩna Otoria mae mathereraga Rĩrĩa ũkomete ũkahuroka Ũtukũ harĩwe no ta kĩroko Kumia na gokogosha Ngai munene na mutugi wa Israeli We ore Ngai ore hinya na ndohotagwo Nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnenyanete wega Nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai Ndainainagio nĩ maũndũ Tapura, ukirehano huaroma kuire nyama Wenewega yore ninagera dongaragu Wahiri Israeli mwihaka meweroine Era wa moirerie megate tapura Ukirehano huaroma kuire nyama Wenewega yore ninagera dongaragu Nejoe atwene wegai Tora ore agai Ndainagio ni maono Kano kabua yo ni Tekanageria dumaine Yoka konde here ode Nejoe ate niwe Ngai Nawotora ore agai Ndainagio ni maono They
Tuiturore ngoro citũ na kũrĩ we tũkũgatha mũno nĩ tondũ nĩ watũringaringire rũcinĩ na watũruta thĩinĩ wa cikaro citũ Mwathani, ona gũcoka gũtũhe gĩkeno gĩaku gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ, na makĩria rĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkaga Mwathani tũgakũgoca tũkaina nyĩmbo ikabarĩria ngoro citũ, ona tũiguĩte ta tũkũrwo nĩ hinya tũgacokwo nĩ hinya Mwathani. Nĩtũĩ kũrĩ ũndũ mwega ũreka gatagatĩ-inĩ gaitũ mahinda ma rũcinĩ, kũrĩ andũ aya aku mokĩrire thĩinĩ wa gĩtũngano gĩkĩ, tondũ nĩũĩ o mũrigo ũrĩa mũndũ witũ akuĩte, ũkamenya maũndũ marĩa Mwathani matũmĩte aritũhĩrwo. Gĩũke Ngai ũcemanie na ũmwe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũringana na mabataro maitũ Mwathani, na makĩria mweri wa Lent. Ngai mwega na mũtugi, ũtũhe ũhoro wa gũtũma twĩcokere na tũcoke njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nigetha twacoka njĩra-inĩ ciaku Ngai namo matanya maku igũrũ ritũ Mwathani metĩkĩre kũhinga. Ririkana mĩciĩ itũ Mwathani, ririkana mũciĩ wothe represented here this morning, nigetha Ngai ũmokĩre maũndũ-inĩ marĩa maragwĩta. Ririkana family citũ, ririkana bũrũri witũ Ngai na maũndũ marĩa mothe mekuo. Ono tũririkane ithuĩ gũkũ Saints Lemuru a Kristiano othe arĩa mokĩte na arĩa angĩ matanoka, we ũtambũrũki gũkũ gwaku gwatha igũrũ rĩa andũ aku othe Mwathani, nigetha ona arĩa maĩko maremirwo mĩciĩ-inĩ Ngai no ũngĩmagucia na kũmarehe nyũmba-inĩ yaku, tondũ gũkũ nĩkuo kũrĩ kũhona kũrĩa kwama, kũrĩa tũhonagio nĩ kiugo gĩaku Mwathani, kũrĩa twĩkĩragwo hinya nĩ kiugo gĩaku Ngai, na tũkahota kũũmĩrĩria na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre Mwathani. Gĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra, tondũ ngoro citũ nĩ hingũre kũrĩ we, na Ngai nĩ tũkwĩhoka na mana ti therũ atĩ nĩ ũtũtungatĩre this far, nĩ ũndũ wa ndũngĩtwĩta gĩtũngano gĩkĩ tũhũ, ũtwĩtaga nĩgetha ũtũihũrĩre
na Ngai nĩ ũtũiyũrĩire gĩũkĩo no tũririkanĩra maĩkorwo marwarĩte Mwathani. We pray that Lord you may stretch forth your hand of healing, touch those who are ailing this morning, those probably that are in their beds. We pray that you may stretch forth your hand and touch your people, King of glory. Hutohutie Mwathani turugamie rĩngĩ kũrĩa twĩkorwo tũinamĩte. We pray for your intervention in the mighty power of Jesus Christ. We come against all the schemes of the devil and we destroy them against our life in the mighty name of Jesus Christ. Mwathani uturugamie no tweherie mĩguĩ yothe ya shaitani ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthondeketwo ĩtũgũithie na ĩtwagithie kĩene. We pray for your covering upon our lives and our family and upon this nation. For this is our prayer this morning. In the mighty name of Jesus Christ our Lord, we pray and believe. Amen. Nigetha arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 magĩe na mweke wa gwĩka ũguo, tũkũrũgama na igũrũ nigetha tũine hĩndĩ ĩrĩa Israeli. Shinaga tugetwara magoko na majino mbere yake tugĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kwa nafasi hii ambapo umepatia watu wako ili wapate nafasi ya kuleta fungu lao la 10, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye anatembea nasi katika maisha yetu, na umekuwa umeshikilia hawa dada na ndugu katika safari yao, na nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani nigetha wakorwo manyitĩrĩire na gũcoka kũmekĩra na hinya waku maitĩ-inĩ ciao moke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na maturie ndu ciao Mwathani nigetha Ngai ona magĩgwĩta ũigue magĩkũrera gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 in obedience to your word, because these are people who have obeyed your word. Makaigua kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Mark kĩrĩa kiugĩte tũkũrehere gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ gũcoka gũkava iria ingĩ twatigwo nacio. Father, I want to pray for a covering upon this your servant this morning. Mwathani ĩtĩkĩra kũmakava kũrĩ maũndũ marĩa mothe ngomangĩenda kũmahotomia namo. Wĩtĩkĩre Mwathani kũmahetha cia mũtũrĩre, ũmehererie mĩrimũ ona maũndũ marĩa mangĩ mothe mahotomagia mũthire wa andũ aku na mbere. And Lord, we pray for your favor upon their lives. Continue to increase them each and every time.
thiĩ mwathani ambe na kũmongerera makĩria mahe gĩkeno thayũ na kĩrĩgĩrĩro. And now you people who are in this altar this morning, you are blessed of God. May the favor of God be upon your life. May the grace of God increase in you. And may the covering of God be upon your life. And you are blessed of God in the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Basi no kuya mweke uyu umunyita ugeni thini wa githomo gitu gia Gikuyu. Inywe mwathani aheire mweke wa guka nigetha tugwatanire. Ndarora ndirona andu ageni, ndirona tari atukoragwo guku. So kindly greet your neighbor, umwambie karibu mwezi wa February ko karibu kuisha. Mugeithie we gatagati riu koguo no turathie, na umwambie tu karibu sana. And kwa sababu tena we are almost in the middle of February and we are walking by God's grace. Kwa hivyo karibuni sana inywe mwathani oholire. I always say that you are the person who make that other person. Utari kuo kanitha ndingĩinĩka, utari kuo kwaya matari kuo tutingĩiguo maina wega. A very powerful praise and worship that has taken us a notch high in terms of worship to God this morning. It cannot be a nice service and you not being there. We are so important as a family to be there for each other. So once again, I feel most welcomed. My friend akuona pale KK, mzee wa heshima, ukaga tu kerigiririo kauma tuguru goka. Karibu sana mzee, atakuwa pamoja nasi tugukena muno nigukuona wiheanite nyumba-ini ya mwathani. So thank you for every other person. We have our pastoral team and we have my evangelist with us. Now we will stand in order for us to prepare kuigua kiugo kia mwathani together tuine rwimbo tuthie na mbere. Jesu ni ngegaga ikurugame. Yado
tũragũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku. Na rĩu Ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai nĩtũragũtĩĩa tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku. Rĩngĩ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ nĩtũkuonete tũkĩina tũkĩgoca na twĩka marĩa mangĩ twĩkĩte nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku mũthĩithi mwega. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ Baba mwega tũkwenda kũigua kuma kũrĩ we. Na nĩkĩo nĩtũkũhoya gũka gwaku mũno makĩria kũhĩtũkĩra Roho waku mũtheru makĩria nĩgetha warie na ithuĩ o mũndũ na njĩra yake ĩrĩa ĩiguaga na anyitaga. Nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ guka gwitũ gũkinyanĩre Baba mwega. Nĩ ũndũ wahoya Baba mwega ona ningĩ arie kiugo gĩaku na nĩ ũndungatĩre tondũ nĩbatairio nĩwe Mwathani mwega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ twahoya. Reke tũikare thĩ. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho rũciinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ nĩakoretwo gahĩro ritũ na gĩkeno gĩakwa. Nĩanjĩkĩte wega na ngaigua tũkwenda gũikara nginyo-inĩ ciake makĩria kũrũmĩrĩra ciĩranĩro ciake. Amu nĩwe twaranĩte hamwe naniĩ nĩakoretwo akĩndirikania ũndũ ũmwe atĩ hamwe naniĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. Bwana asifiwe. Kwenda kuga nĩ wega kwĩra witũ once again na tondũ wa kũnjĩtĩkĩria njarie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa pulpit kuo na ikaire thĩ. I do take this not for granted but is with a lot of gratitude, my archdeacon. Tuthomeirwo mathomo merĩ. Ithomo rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na rĩu rĩngĩ twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango ũcio wa 6. Kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩnini mũno no kĩo ngũcĩte na andũ a Gĩthũngũ kĩrĩa kĩroiga lies above discouragement. Na Gĩkũyũ no mũhaka wĩtĩkĩre kwagarara kana no mũhaka wĩtĩkĩre kwaga gũkua ngoro thĩinĩ wa mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Tondũ thĩmũ itũ ya mweri ũyũ ĩroiga the struggle continues. Na Gĩkũyũ kĩega kĩgiginyano no kĩrathiĩ na kĩ? Kĩgiginyano no kĩrathiĩ na kĩ? Koguo andũ a Ngai na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tondũ tũtirĩ tũrakinya kũrĩa tũthiaga no mũhaka tũgiginyane. Hallelujah. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana yugaga atĩrĩ kuma hĩndĩ ya Johana ũthamaki wa Ngai nĩwatuĩkire wa gwĩka atĩa? Wa kĩgiginyano. Na ũrĩa magenda kũigua atĩa no mũhaka meke atĩa? Magiginyane thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai. Hallelujah. Koguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ ũhoro wa kwagara kana ũhoro wa gwĩka maũndũ ũtegũkua ngoro. Hallelujah. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya ũrĩa ngwenda kwĩhocia harĩ we mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthĩnjĩri Ngai kana mũnabii harĩ ũndũ ũmwe ateciragia no ũmũkorerere. Na rĩrĩa akorire magoko-inĩ ma mũndũ wetagwo Pashuri na ũcio warĩ mũnene wa athigari kana wa itarĩ nĩ mamũhũrire mbara na makĩmũikia korokoro. Na njĩra nguhĩ ndiũ kana nĩwona mũndũ ahũrĩtwo nĩ thigari kambi ũrĩa ĩkoragwo ĩ haibu nene ti haibu. Rĩu Jeremia noguo ekirwo akĩhũrwo nĩ mwanake ũcio. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ waritũhĩire mũno Jeremia tondũ kĩrĩa arĩ nakĩo ti ndeto ciake nĩ ndeto iria atumĩtwo nĩ Mwathani akarie. Na tondũ andũ aya mendaga kwaria mũgarũ na ũrĩa Ngai endaga nĩkĩo maraconora mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na makamwĩka thoni ya kũmũhũra mbere ya andũ na magacoka makamũikia korokoro na gwakoka kũrũkia rũciinĩ rũrũ rũngĩ makamumia na nja. Ndĩrenda kuga atĩa? Ũhoro wa kũrwo nĩ hinya-rĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ part ya mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩa? Rĩmwe mũndũ nĩekaga maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no gĩciria wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire mũno no gĩcoka gũtuĩria-rĩ kĩrigĩrĩro kĩa ndeto-rĩ ũkaigua worwo nĩ hinya tondũ kĩrĩa ũkwendaga tikĩo wona. Hallelujah. Ũgacoka ũgekora atĩrĩrĩ kũrĩ o maũndũ ũngĩrutanĩrio wĩke mũbango mwega ũhana ta mũndũ ũrĩa wa ibuku rĩa Isaia ũrĩigaga atĩ ahandire mũgũnda agĩthiĩ akĩũnga mahiga akĩhata akĩũthondeka ũkĩagĩra mũno. Na rĩrĩa ahandire thaũ ĩrĩa njega ya thabibũ-rĩ agethire kĩ? Thabibũ iria ndũrũ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩa? Ũhoro wa kũrwo nĩ hinya ti wa ira na ti wa ũmũthĩ no nĩ tũgũkorwo twĩ naguo no mũhaka twĩtĩkĩre wage kwaka mwako wa gũtũra thĩinĩ wa meciria maitũ. Hallelujah. Nĩ tondũ rĩu tũtihota kwĩgirĩrĩria kũrwo nĩ hinya
no twote kwagararira kurwo ni hinya. Bwana asifiwe. Ni tondu tungitikira kurwo ni hinya ni kuga atiriri ni twateaniria andu a Ngai tutigoteaniria tondu Ngai uria wambiririe wira mwega thiini witu ri araturirikania atia hamwe na ithui nginya tugakinya kuria twenda. Bwana asifiwe. Koguo rigithii na mbere na kugiginyana ri hari undu mwe ngwenda uririkane ati ona ngoro yaigua thuthikite ri ukaririkanaga ati ni kuri Ngai matu-ini. Bwana asifiwe. Ukagia na hinya no kera Mwathani ona kugikinyaniria ni njuritwo ni hinya na ni njiguite ndingihota gukiruka handu haha ni ngwenda kunyitwo guoko niwe. Bwana asifiwe. Tondu uguo niguo Ngai araturirikania tondu kono turore maundu na maitho ma mwiri ri ona ndungienda gwitwo mukristiano tondu rimwe mundu acuthagiriria ukona mbari ya thi no gutherema iratherema ukona ni gacirire no we niguo wirutaniirie ni urugamaga gatantu ka muhu kana karia kangi ka mweri ni urehaga gicunji gia 10 ni uthiaga ngwataniro no acio gutire kundu mona wakionaga no manyumba manene marambararia no maraka utuku na muthenya no ndirenda gukwira atiriri ucio ni utonga uigeirwo ria thingu. Bwana asifiwe. Ona waga kurira muthenya wa umuthi handira ciana ciaku mbeu njega ihotori uria uheanitwo ni Mwathani. Bwana asifiwe. Kundenda kuga ati rucini no umuthi no uhumbwo thoni ta ici ciahumbĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya nĩ andũ aingĩ. Amwe nĩ mahumbagwo thoni nĩ arĩa maciaranĩirwo naho na makĩria wekora we gĩkĩro kĩa maũndũ rĩu ndũkĩgacĩrĩte rĩu we ũkĩrĩ wathĩ mũno ona ũgakora maũndũ-inĩ maingĩ ndũranyitĩrwo kana ndũraturanĩrwo no kaiguaga tuwe rĩu we nĩ ũgũrĩtwo nĩ hinya ona ũkaiguaga rĩngĩ kĩũndũ kĩho kĩnene mũno na hĩndĩ ĩngĩ ndĩraugĩte mũthenya ũngĩ ũkaigua rĩu harĩa ũkinyĩte kaba ũngĩkuĩte kaba ũtangĩtũra muoyo no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ũgũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rũu twaina he kĩbungo kĩngenagia mũno ti rĩrĩa nogete na ngaigua ta ngũrwo nĩ hinya njiguaga kĩ mũgambo wau atĩ wau ũkĩnjĩra njĩke atĩa tondũ akirie gwĩka atĩa akirie gũcoka. Bwana asifiwe. Koguo kũrĩkĩrĩra kwa ndeto ciaku rĩ gũtiramakania ũkĩrĩrwo ihinda rĩigana atĩa ta atĩ Mwathani ndarĩ ararĩkia nawe. Ngai ataugĩte it is over, you should not be discouraged. Praise the name of the Lord. Nĩ ũbatiĩ gũkinya na ũcamba na uge no mũhaka athiĩ na mbere tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Jeremaya akĩaria ndeto ĩno kana akĩrĩa ũhoro ũyũ wa mũkorire nĩ wamũritũhĩire mũno. Rĩmwe noguo tũcũthagĩrĩra tũkaigua nĩ tũrĩtwo nĩ hinya. Rĩmwe mũndũ eta mũndũ nĩ ethuthuragia ũkoragia atĩrĩ nĩ hatũroranĩrwo na Ngai ũyũ nĩ hatũranĩirwo nake. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gĩa na hinya tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Ngwenda kũgweta maũndũ matatũ kana mana marĩa matũmire Jeremaya ahote gũthiĩ na mbere. Ũndũ wa mbere tuĩka mwĩhokeku. Hallelujah. Tuĩka mwĩhokeku. Gũtuĩka mwĩhokeku nĩ kuga atĩa ona rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte ũkoiga nĩguo ndĩ mũhinyĩrĩrĩku no Ngai wakwa ndahinyĩrĩrĩkĩte. Bwana asifiwe. Ndĩraigua ndĩ mũmocu no Ngai wakwa ndarĩ aramoca. Hallelujah. We nĩwe na mwĩrĩ waku ũraigua ũmocete na ũiguĩte to thinĩkanĩte no Ngai waku ndarĩ arathinĩkana. Bwana asifiwe. Wahota gũkorwo nĩ ũgeketwo mũno wahota gũkorwo nĩ unĩirwo thimo mũno tondũ rĩmwe nĩ ũĩ atumia nĩ moĩ gũcinũrana na nyĩmbo na gũtemana na nyĩmbo ona nĩ moĩ gwĩka na maũndũ marĩa mangĩ gũtuana mata kũnyua mĩnyĩrĩ ndeto ikĩrĩ nyingĩ. Arũme tũtirĩ maũndũ maingĩ njiguaga arũme mahũranaga mĩkono ya ndagĩka 5 hĩndĩ ĩngĩ ndagĩka ĩngĩ ũkaiga mũrũ wa Ngarĩ nengerwo cuba ĩmwe hau. No arĩa ithe witũ mahĩtanĩria thukuru me primary na nĩ itũũra rĩmwe nginya magathiĩ tũburi tũrana muku na rũmena gũkuanĩra maũndũ. No rĩrĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani ndĩraria kuga atĩa ũhoro wa gũkorwo wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Kwĩhokeka nĩ kuga atĩa gwĩtĩkĩria ũhoro wa ma ũtuĩke waku. Hallelujah. Na nĩkĩo Paũlũ arauga atĩrĩrĩ wĩhotore mũcibi wa ũhoro wa ma thĩinĩ wa njohero yaku. Hallelujah. Nĩgetha ũhote gũtoria the discouragement cia mũtũrĩre ũyũ no mũhaka wĩohe mũcibi wa ũhoro wa ma. Hallelujah. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma ndũgemagio ndwĩkĩragwo bitharĩ na ndwĩkĩragwo
Kavana mogi umuthi na rucio twana ramea no mukona na gakore na mathondekete mangi ndu agituraga heanaga ndeto nja nikio igua buruka na iria iguku no turathie muci wa matu-ini. Hallelujah. Uhoro wa ma ni muritu no muhaka tuwihotori nigetha tuhote guthie rugendo. Bwana asifiwe. Riria turakuraga nikiona moitu twi thithi wa maundu niturakorereire ari na ari ithe witu na ni maturerete na ni matutungatite twi gicunji kinene kiao muthenya wa umuthi atamenya andu acio matiari uhinga tiga rimwe marutaga utheri biho wacinaga mbica utheri biho cinaga mbica ihota teithagia no ni hari undu mwari mwega wao haria wa muhinga ndetagirira ru veragwo atiriri muru wa ithe witu ona Yesu ati ona ki ona Yesu na weru ona Yesu umenye handu hataneka atia hatanathie wega koguo uhoro wa ma wari thiini wao na ni wari mwega no uhoro wa mari u noguo Jeremaya araturirikania rucini rwa umuthi utiramakania haivire ohumbitwo no riri itikira kwihotora musibi wa uhoro wa ma. Ndu wa keri tuika mwathiki. Hallelujah. Tuika ki wathika ni kwega na maandiko ma Ngai ndiendete guthoma haria heragwo ti gwathika ni kuri igai nyendete hau hangi heragwo atiriri gwathika gukirite gwika atia ruta magongona ti gwathika gwagirire gukira ki. Yeah, obedience is better than giving a sacrifice. Na mbere kuruta wira wa Ngai kana pacuri ni kuhura na igoko kana ni ugucinurwo kana ni ukunyururio kana ni ugwikwo maria mangi nginya gutiganirio itikira guthie na mbere na kuruta wira uria Ngai akwihokeire. Bwana asifiwe. Thie na mbere gwathika uria Mwathani arathana tondu weka uguo tu kiumbe ni kuiganu ukinyanire mbere-ini cia Ngai na niho Paul arauga atiriri no muhaka wigitire na gako ka witikio. Hallelujah. Tigako gaki ka witikio tondu aria he witikio ti maitho ma mwiri monaga no ni ma kiroho. Bwana asifiwe. Ugetikio na maya matekikite kwi muthiro kamakinyanire tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Nduria ukiri mwega na wagoro ni atiriri ati iguru ria mothe ri Ngai ni ari tutungatagira na ni ari tuhotanagira twaga gwitikira kwaga gukua ngoro. Wa gatatu ri ikaraga wiiguite ikaraga wikite atia ikaraga wiiguite andiko ma Ngai moigaga ati Saitani ara ta kuhungura kana guthiururuka gikuyu ni gukuringana ni kiaruka rugongo kariku. Saitani arathiururuka thi kana arahungura thi no agicaria mundu eke atia amutambure teke atia amutambure thaikara wiiguite tondu pacuri meki maria okuo ni aingi marakurora uguo nigetha murie fea nao tondu yao ni mekiri atia yao ni marire ni marenda nawe yaku mwike atia murie koguo ikara wiiguite twairuga rietano ugatengerana kuu aca to handu igua ni hagia kiungano ukaharuka ho to moko metano handu wandia ukaigirirwo mamwe ni turarega tondu ti mega. Bwana asifiwe. Ni roho waku no mwakara wiiguite ndwaikare mundu wa gucunga kana ndwagaikire ta bendera ria twaragwo ni ruhuho umuthi wina guku rucio wina kuria rucio wi wake riu nginya ndumenyaga niki gikwagagirira na niki giguthukagira na no turathi muci wa matu-ini. Ngai atuteithie tondu riria wagia na ithagathago niguo tuika mundu wa kwirigwo na riu wakirigwo maundu maku ni mekuhingicana muno na no mundu gwitwo Jeremaya arauga atiriri ni egwikara iguite tondu hari undu umwe amenyete kana ni guguthii atia kana pacuri ni ekumuhura iboko kana ni ekumuconorithia hari undu umwe aiguithikite kamuhari kau gaucia ni ga 10 ati Ngai wakwa hamwe nani nginya irigiriro ria maundu. Hallelujah. Gutire kindu kiegara kia goro ta kiu kumenya undu umwe ati Ngai hamwe nawe nginya ihinda ria irigiririo ria mahinda. Wa muthia na tiguo munini kwenda kuga atiriri
twirute guthathaia Ngai iguru ria mathina maria turagerera. Haleluya. Ikaba kwambararia Ngai waku riria moritu me maingi, tondu riria wekira rugoco iguru ni rugaruraga maundu. Bwana asifiwe. Rugoco rugaruraga maundu na njira igiri kana ithatu. Wa mbere, rugoco ni rutumaga Ngai uria heanaga eyonanie. Haleluya. Ngai uria heanaga ne yonanagia riria twetikira kumugoca. Ngai uria utuganaga no thamakaga no ikagirira mibango itu ni ikagirira riria twamugoca. Bwana asifiwe. Tondu riria twaikara mubango-ini wa Ngai na twaikara turumite kuo na twamugoca na manati theru, orocio ni tumaga Ngai atukinyirie wega wake na maundu maitu magakinyanira ni tondu wa wihokeku wake. Wamuthia na tiguo munini ri, Ngai arotuteithia kuiguaga na kumenyaga utugi wake ati wi hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Tondu tutituraga ni tondu wa tha na utugi wa andu aria turiganitie nao, no tuturaga tondu wa tha cia Ngai iria citukinyagirira. No itukinyagirira na njira iriku? Iguru ria kumenya uria Ngai witu tubatie kumuthathaia. Haleluya. Heanaga karugano gaka na tigako tondu ndakoririo gakiheanwo ka mutumia nako niwe kaiguite ringi ndukamboeke ka mutumia muhunjia akihunjia hingo ciothe igaga ameni iria ĩ muoyo, ameni iria ĩ muoyo. Rĩu nake vita ikaira haka no gathio nĩ mutumia ũcio, na tondu akĩrĩ people's ward ni wa kanitha wao, harĩ ũndũ ũmwe athiire akĩmenya atĩ mutumia ũcio mũrengeti wake nĩ icere igĩrĩ, akĩmenya nĩgetha agũre ameni ĩno. Rĩu akĩra mutumia ũyũ, ndĩna mũrengeti ndĩrenda gũkũhe kana ngũgũrĩire, no harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda wĩke. Kumia Sunday yũkĩte mũhunjia hunjia ameni yathiĩ kuga ũkaririkana kwĩ mũrengeti ũgakira. Rĩu mutumia ũyũ ũkamũhunjia ũtokĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, warĩ na kiugo kĩega mũno na watungatĩirwo nĩ Mwathani na njĩra nene mũno. Koguo akĩhunjagia tondũ mũno ahunjagia akaigua ĩngera andũ kaigua ameni nĩ nene. Mutumia ũyũ athi kuga ameni akaririkana mũrengeti ndarĩ wake nĩ icere na he ũngĩereirwo akahorera. Hunjia ningĩ gwĩkĩra pointi ĩngĩ akekĩra ameni. Mutumia athi kũruta ameni akaigua mũrengeti nĩ ũkũhĩtũka. Kũrigĩrĩria kwenda taugire atĩrĩrĩ, amen, ona kama mũrengeti ũikare. Ũrĩguanĩrĩire kanitha-inĩ nĩkĩ? Tondu harĩ ũndũ ũmwe amenyire, hinya wa rugoci wa Ngai ũkĩrĩte maũndũ mothe. Haleluya. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ getoe kũhingĩrĩrio nĩ discouragement, twambararie Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
twacokia ngatho mwathani kũrĩ we rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke nyũmba-inĩ yaku tũke tũkũgoce na nyĩmbo ona kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa twaigua ona ningĩ nĩ watũhe mweke ũngĩ wa gũtũma tũkũgoce na indo iria twakũrutĩra ici mwathani twacirehe na twarehe haha thibitarĩ-inĩ yaku twaciamũra nĩgetha igĩthiĩ kũruta wĩra waku cikorwo ciĩtĩkĩrĩte nĩwe. Twacoka twahoya mwathani indo iria twatigwo nacio mĩhuko-inĩ itũ gũthiĩ na mbere na gũcirathima ona gũcimenyerera. Arĩa matanaruta nĩ tondũ wa kwaga mwathani twahoya kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria ũmahe mĩeremano nĩgetha makiumagara mone indo makahota kũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya ona twĩtĩkia. Basi tuketi. Moko no irathi na mbere na wa evangelist koguo arĩa marakorwo mena ũhoro ũcio metĩkĩre kwĩrĩnjĩsta. New registration of membership wa kũrũgia ũmemba witũ no ũrathi na mbere thĩinĩ wa leaders citũ na metĩkĩre gwĩka ũguo nĩgetha tũhote kũmũ-update ũrĩa tũigana makĩria gũkorwo tũkĩmenya aya nĩ Wakristiano kanitha witũ wa Oasis Church Limuru tũnega mũndũ gũkorwo member ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Cell number 1 fellowship nĩ ũmũthĩ mweri 18 kwa Mrs. Macharia thutha wa service na Gĩkũyũ ũcio nĩ andũ a cell number 1. Ũhoro wa birthdays cia February gakorwo kiumia gĩkĩ tũkĩte agĩkorwo aicerwo mweri wa February there will be an opportunity to thank God and as you celebrate your birthday. So group leaders arĩa mataneanĩte rĩtwa rĩrĩa mangĩenda tũri plan cero yao nĩ magũrĩ gwĩka ũguo by Wednesday tondũ tũkeka ũhoro ũcio mweri 10 mũthenya witũ wa quarter Sunday. Mũthenya witũ wa kũngania mbia cia ũtungata wa mwathani tũigĩte mweri 10 na tũrahoya na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ na makĩria kũnyita ũhoro ũcio na kwĩheana. So we are looking forward mũthenya wa gĩkorwo kĩrĩ mwega. Cero nĩ ciũrĩtio igeka activities. Cell number 1 skit, cell number 2 folk song, cell number 3 a song not a song not a hymn, and cell number 4 nĩ njũĩ nĩ muoete activity icio na nĩ mũgũtwarithia ũhoro ũcio na mbere. Na inyuĩ andũ nĩ maracemania cero-inĩ ciao nĩ ũndũ wa kũraise mbeca iria tũtuanĩire na nĩ tũĩkaine gwĩciheana tondũ nĩwe mwene indo ciothe. Nĩ tũkwenda kũmenyithia vicarage itũ ndĩrĩ na mũndũ wĩkuo nĩ ĩkoretwo ĩ vacant na kuoguo nĩ tũramĩripĩire na tũkahoya mũndũ angĩkĩigua mũndũ ũngĩenda nyũmba no atwarĩrie tondũ nĩ nyũmba ya kanitha na no twende a good tenant ũngĩkorwo akĩikara nyũmba ĩyo no ũngĩ-respect kanitha. Kuoguo by a word of mouth if you come across anybody no oke kana ũmũtũme wabici for more details. Mothers Union ĩkũmenyithĩtio mothers metĩkĩre gũcemania holidays macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ under the leadership of Ms. Kahiga for more update. Kuoguo holidays after this service you meet. Basi simameni tuombe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe service njega twaigua kiugo gĩaku na twakũinĩra nyĩmbo igũtũma ngoro citũ ciambarario handũ ha kwambararia mathĩna maitũ. In our praises we lift up all our concern kũrĩ we mwathani. Tũkũgatha tondũ nĩ watũhe rĩu kwambĩrĩria wiki nĩ twambĩrĩria kumagia mũthenya wa rũciũ andũ aku magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao harĩa mũndũ athiaga. Twakũhoya mwathani ũthiĩ mbere yao nĩgetha nayo wiki ĩno ĩkorwo ĩrĩ wiki ya kĩrathimo. Ũgitĩre andũ aku kũrĩ mĩtino ya barabara na maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkorwo tũthondekeirwo nĩ ngoma tũhũre namo mwathani ũtwehererie nĩgetha tuone kĩrathimo gĩaku. Na tũgĩcoka gũka mũthenya wa kiumia tũgoka andũ mena ũcamba marũĩrĩirwo mbara nĩwe mwathani goka gũcokeria ngatho. Gĩtĩkĩro tũrana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ me mothe tondũ we tũtongoretie we nĩwe mũrũi mbara ũrĩa mũnene. Rĩu gĩtue moko-inĩ maku mwathani na nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũrathima
na gucemania na mabataro maitu o mundu rita riake. Riu naguo uhoreri wa Ngai utangimenye koro tarie uroikaragia ngoro cianyu na gwicia kwanyu nakuo nigetha mtumenyete gero mwendete onake muru wake Jesu Kristo mwathani witu ningi kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Murio na kia Ngai Roho Mutheru kiroikarania hamwe na inywe na gikorwo hamwe na inywe wiki ino kuma na ingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe. Our recessional hymn is I am glory akuyo rugendo ni rwa guthii iguru. What